kireo oigua kaundu oro uguo ndio fati kuigua as a man it's supposed to be an alarm ni maundu mariku mangi mundu mefati kuigua ambie kumenya hiha maundu makwa riu ma mundu meni mambia gucoka na thi one behavior ya uria urekaga na hau mbere ukorwo ringi hena undu urathi unyihite eko ni tohoro wa kwihanda kaigua ndurehanda uria kwagiriire kana ringi urehanda no kagwa kana akorwo ringi ni urehanda wagithi gukiruta wira ucio ningi ukagwa angi magwaga hindi ya methiini already ni ambitie wira ucio eriko already ni kuruga araruga ni agacondoro ni ngoma kuu akigwa ungi nake ni arenda undu ucio thiini wake no kwihanda ndangihota kwihanda no twitaga ED akorwo ringi ni arenda na ma ena bata no undu ucio fiu no Kamau ni aregire wira fiu ndangihota kwihanda ndegukira ungi nake ekwihanda aregerete ndarenda ndegukiihuria uria kwagiriire rutambi those are some of the signals ungi nake ningi ni ekwihanda na athie thabari ndaihu muno na ndaririkia hari wakurikia na ihenya na hari ungi aguthie athie fiu na thabari taririka na ekurikia nginya atari ararikia uhoro ucio so those some of the signs tukoragwo tukiarire tukiara andu atiriri ungikaigua undu ta ucio tiga ukira na undu ucio what happens hinde wakira na undu ucio uthiaga ningi urehete thina every day na kitu kinya nginya point uteka impotence hau naho ndukwihura ndukwenda nduraigua na nduririkanaga wena bithaa nduririkana ciari ho tondu ni wahorire pio so these minor ones kana ringi isi major isitwaririo horo acio thaa ici ni coka gutuika thina munene thutha-ini nike twambirie riri ino yagitagwo premature ejaculation mundu me ethiini wa gikori ndahota gukorwo akirikia mathina make makorwo maimanite ku ni mathina makorwo mari maingi muno especially aya makorwo na mathina ma masturbation angi nao ni kwitagwo kwijikinae kwenyita migwate angi nao ni gukorwo ringi ena mathina maramunyita na ndaramenya tuge for example we okay kwanyu kwena history ya mirimu ikoragwo iriku especially the lifestyle diseases no we ndu wakia na mahinda maguthi kurorerwo angi ni mathina ma nerves angi ni mathina ma muscles angi ni mathina ma hormones no agena mathina ta macio na kugena mathina ma premature ejaculation so the minute waigua ati hindi kahinda karia urathiaga ni gakuheha ndugeterere gakuheha makiria we ukatorore niki kirathi na mbere then niki tukikoya makona na prolonged ejaculation ati we ni arona na mundu kimwe no na kindi kimwe guti hindi ndarikagia thabari ucio nake thina wake ni uriku ucio nake thina wake ni set of hormones kana ringi set ya kuma hakiri-ini ciake nginya kiga-ini giake nginya ririkia hena handu hena miscommunication tondu ufati kuigua undu ucio uchangamke nekinye handu hakiri ciaku cikwira riu ni warikia na ni ufati kurekereria koguo hake tuga ringi ni hormones ciake na hakiri ciake kana ringi ni muscles kana ni nerves citirarekereria at all kana ringi akorwo ringi na mbegu ciake ringi no nini ringi na mbegu kana ringi na semen ya thondekora kwagiriire ringi na mathina metaga prostatitis kana ringi prostate enlargement tondu ndarathondeka mai macio mafati kwa magithondeko so hena gathina ucio arathi thabari yo ndaihu hena some miscommunication kuma hakiri-ini ciake to the spinal cord to the kiga kienyewe kina hormones kina nerves kina kindu gitagwo muscles hena hena miscommunication then nike tu discuss riri prostatitis ndaigua gweta prostatitis riri niki ni muthemba wa infection na most of the time unyitaga njira ya ciari ya mundurume ithie nyite nginya hakuhi na haria itagwo prostate enlargement ni hari prostate koragwo glands koragwo cia mundurume hagigia na infection area yothe ikoragwo ari infection twitaga prostatitis na ni affectaga prostate muno ni treatable mathina ma mothe ni treatable yes ni treatable ni mathondekekaga ni kuri ngurani ya prostatitis na prostate enlargement yes enlargement troiga ni mbegu icio ni ngai yo ya mundurume under the bladder nicio cimbaga ciimba ri cikambia kuhinga njira ya mathugumo ino twitaga prostate enlargement na tuigire prostate enlargement inyitaga mundurume after 40 years no prostatitis no ige mundu oro wothe ige infection through njira yake ya mathugumo yambate nginya kandu hetagwo thini wa irini ina prostate glands yes na waigona ni treatable yes ni treatable kwina andu maigaga atiriri kwina mundu ringi guthi thibitari na thibitari agathimirwo kana any infection no infection yo ndiratuika ya kuoneka but when ni araigua kwina mbegu ciake ni iratura kana kwina thina thini wa mbegu-ini ciake no wekwo urinalysis no igua ndirathoma maundu gutire kindu kironeka thini wa urine yake so what could be the problem
na nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno because we ũthiaga thibitarĩ tondũ nĩ ũraigua wĩ mũrwaru arabu ndagĩtarĩ agũthimĩra agakwĩra atĩ tũtirĩ kĩndũ tũrona. It's so a disappointing incident kana rĩngĩ mahinda mũndũ aiguaga disappointed nĩ waigua nĩ ma waigua mbegũ ciaku ticio na njokere njuge ũcio ũraigua mbegũ ciake agĩcigua rĩ na akaigua ti njega rĩ hena gathĩna. Tũigire kĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ ndũbatiĩ gũkorwo gĩkĩririkana nĩ ũrĩ. Kuo mũndũ ũcio nĩ aririkana atĩrĩrĩ ena mbegũ simply because nĩ araigua rĩngĩ nĩ icagĩte kana nĩ icuhĩte kana rĩngĩ ciĩna heho nyingĩ mũno kana ciĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno kana nĩ iratura kũu thĩiniĩ kana he kamũkiha karatura kũrĩa thĩiniĩ kana hena tũnyamũ tũraigua tũimbĩte kũu thĩiniĩ kaigua atĩ na handũ matwĩraga ndagĩtarĩ ndigua ndĩra mbegũ ithatũ kana inya tondũ arahutia nĩ kalamp kako kaimbĩte kũu thĩiniĩ wakĩmũra ticio ti mbegũ ĩngĩmerete wĩna kĩndũ gĩtagwo testicular disorders kana testicular discomforts. Mũndũ ũcio rĩ kĩrĩa batiĩ gwĩka no ũrorwo kĩrĩngĩ the physical examination na kĩrĩa kĩngĩhota kũruta thĩna ũcio wega nĩ ultrasound ahũrwo mbica kuoneke mbegũ icio nĩkĩ cimbĩte nĩkĩ cicuhĩte nĩkĩ ciĩna maĩ nĩkĩ ciĩna kĩndũ gĩtagwo rĩngĩ hena kamũkiha karatura kũrĩa thĩiniĩ all that nĩ mathĩna ma testicular disorders na mangĩna marĩkũ kuoneka thĩinĩ wa mathugumo moneke thĩinĩ wa ultrasound kana rĩngĩ twĩka kĩndũ gĩtagwo physical examination. Yes. Urinalysis nĩ kĩ? Urinalysis nĩ test ya mathugumo tũmĩtaga dipstick kana tũkakĩmĩta urinalysis profile tondũ nĩyo tũkorwo tũkĩoya na nĩ very important tondũ tuoyaga indo 10 indo icio mathugumo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagio tũkarora indo 10 na nĩ tũgaidaga mũno tondũ urinalysis nĩ gũtũma amenye kana wĩna mũrimũ wa cukari kana kidney ciaku nĩ njega kana liver yaku nĩ njega kana wĩna mũrimũ wa bilirubin ũkoragwo ũingĩraga thĩinĩ wa liver nĩ tũkorora nginya kana kwĩna infection tũkorora mathugumo maku mena ũritũ hana atĩa nĩ tũkorora pH ya mathugumo maku tũroraga indo 10 generally na nĩ tũgaidaga especially ask our health ũngĩũka thĩinĩ wa thibitarĩ citũ nĩ twendaga kũrora mũndũ mathugumo mũno tondũ nĩ gũtũgaide ũrĩa organs ciaku cihana thĩinĩ wa mwĩrĩ. Urinalysis definitely nĩ kuga nĩ kũrorerwo mathugumo maku mahana atĩa tuoe mwĩrĩ waku wothe tũhote kũmenya ũhana atĩa. Mũndũrũme rĩ tondũ tũrathiĩ na mbere kũngũĩra mũndũrũme rĩ mũndũrũme nĩ kũrĩ irio abatiĩ kũrĩa nĩgetha akorwo akĩgĩa na hinya wa ũndũrũme? Nĩ kũrĩ but njugaga hĩndĩ ĩrĩa hinya wora ona ũngĩrĩa irio cia mĩthemba ĩrĩkũ ũtambĩte kũrorerwo root cause ya thĩna ũcio harĩa umĩte ndũngĩhona no ũyũ ũtarĩ na thĩna wa ũndũrũme rĩ no ũrĩe irio cirĩ ho na ciongerere hinya waku. Tũrĩga mũndũ ũyũ wĩna thĩna no nginya twambe tũmenye nĩkĩ kĩratũma akorwo atarĩ na hinya ũcio wa ũndũrũme. Ũyũ nake ũtarĩ na thĩna wa ũndũrũme arĩa irio rĩ nĩ kuongerera hinya ũcio wake. Nĩ kũrĩ irio ciĩna zinc nyingĩ na tũtaragĩria mũndũ kĩrĩa ũbatiĩ kũrĩa kana rĩngĩ antioxidants nĩgetha tũthambie mwĩrĩ waku na production ikorwo ĩrĩ njega na nginya immunity ikorwo ĩrĩ njega kana korwo rĩngĩ hena ningĩ ndawa ũbatiĩ kũhũthĩra akorwo rĩngĩ wĩna thĩna oro wothe. Gũtuĩkaga atĩ exercise nĩ ĩmwe part ya gũteithĩrĩria mũndũrũme kũgĩa na hinya wake? Yes. Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo circulation yaku ya thakame nĩ njega. One hĩndĩ mũndũrũme araga hinya wa ũndũrũme thĩinĩ wake most of the time nĩ circulation ikoragwo ĩtarĩ njega ĩka affect nginya perineal area iyo ya ũndũrũme. Koguo mĩkiha ĩyo ndĩratwara thakame ĩrĩa kwagĩrĩire. The minute weka tizi mũno circulation ya thakame yaku ikoragwo ĩrĩ njega na nginya mwĩrĩ waku ukoragwo wĩ mũhũthũ. Rĩu rĩ nĩkĩ tũthiri kwĩyũria twĩre atĩrĩrĩ tũrathiĩ na mbere kũ discuss mũtũrĩre wa mũndũrũme nĩ mathĩna marĩkũ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo prone kũrĩ mũndũrũme especially gwakinywo nĩ ciĩga ciake atĩ nĩ egũtũngana nayo? One of them is lifestyle diseases. Tukorwo tukĩmĩrora mũno kana rĩngĩ obesity kana rĩngĩ ũhoro wa cancer ũhoro wa prostate enlargement nĩ affectaga afya ya mũndũrũme mũno ona kana infections na STDs na STIs. Good, nĩkĩ twambĩrĩrie rĩrĩ ici ciũkaga kĩga-inĩ gĩake rĩgĩa tũcoka rĩu tũrĩrĩ kĩndĩ lifestyle diseases nĩ mĩrimũ ta ĩrĩkũ ĩkoragwo prone kwĩ mũndũrũme? Infections. Yes. Infections in fact arũme maticiragia rĩngĩ mũndũrũme nĩ agĩa infection. Hingo ciothe infection ĩngĩũka thĩinĩ wa mũciĩ gũtuĩkaga nĩ mũtumia warehe ona mũndũrũme no arehe either maybe general infections tukari bacterial infection, fungal infection, viral infection, parasitic infections ona mũndũrũme no agĩe na gũtuĩke nĩ kũ affect kĩga kĩa ũndũrũme. The minute agĩa mathĩna ta macio tũrauga ũhoro wa bacterial infections no agĩe mathĩna metagwo urethritis. Urethritis inyitaga kĩga kĩa mũndũrũme the shaft itself nĩ agĩraga na mathĩna ndangĩhota gũkorwo rĩngĩ makĩonana kĩmwĩrĩ. Fungal nĩ kũ affect nginya gũkũnja kĩgua mũndũrũme agĩkwĩra nĩ agĩaga tũthundo tũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa monana na mũndũ wa kana rĩngĩ ona normal day angĩ nĩ kũruta mahira na hĩndĩ ĩyo wĩna such cases ndũngĩhota gũkorwo ũkĩperform ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩ nĩ mekũgĩa na mathĩna mangĩ tũmetaga epididymitis mekũgĩa thĩinĩ wa mbegũ ciaku kana mbegũ ciaku cirware cienyewe so ona mũndũrũme nĩ agĩaga mathĩna ma infections to mũtumia angĩgĩa mathĩna ma infections. Na hĩndĩ ĩrĩa moka thĩinĩ wa mĩciĩ
tugaga either nĩ mũtumia wĩna thĩna ũcio kana nĩ mũthuri wĩna thĩna ũcio kaba mũke mũthimĩrwo mũrĩ inyuerĩ nĩgetha thĩna ũcio ũthire kaimana. Koguo mĩrimũ nĩ ngũrani ĩrĩa ĩtũnganaga na mũndũrũme. Na kwĩna nginya STDs, kwĩna STIs, kwĩna chlamydia, you know, nĩ maingĩ mũno. Mũndũrũme rĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ maũndũ marĩkũ nĩ arĩkorwo na discharge ta mũtumia mũndũrũme? No agĩe, no kĩga kĩa mũndũrũme gĩbatiĩ kũruta indo igĩrĩ peke yake. Hĩndĩ ĩmwe na mũtumia wake na hĩndĩ yathi kahinda kanini. Any other thing, rĩu mũndũrũme kwatĩ nĩ aruta thakame, nĩ araruta mahira, nĩ araruta tũmaĩ tũngĩ, nĩ arethũa. Na kwĩna ũngĩ agethuguma arauga mbu. Ũcio kwanza nĩ ũraruta mahira ena mathĩna ma urethritis. Akorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kahinda kanini rĩ, haha mbere nĩ hahingu nĩ ũndũ hena mahira maingĩ mũno. Koguo system yake kana rĩngĩ urethera yake ĩna tũronda tũingĩ mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kahinda kanini rĩ, ambaga kũhingũra haha na mathugumo, magacina ironda icio na mũndũ ũcio no akorwo na ruo rũingĩ mũno. Angĩ no akorwo na mathĩna ma syphilis, gonorrhea, kwanza gonorrhea nĩ njũru mũno. Aigua ruo hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kahinda kanini na hĩndĩ ĩrĩa maonana na mũtumia wake. Because it affectaga system ĩyo na nĩ mĩrĩaga mũno. Na mũndũ ũcio nginya waiguaga athiaga kĩoro atanambia gũthiĩ kahinda kanini ambaga kũruta thigino. Akauga mbu. Aririkana aigua mathugumo nĩ maroka kamaka nginya ya ndũ-inĩ tondũ no araigua ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ya kahinda kanini. Ona mũndũrũme nĩ akoragwo na mathĩna ta macio. Haya kwĩna andũ monaga warũgamĩte no gwĩthũa arethũa ũguo mbere ya andũ na ndarĩ na ũhoro. Ũcio nake nĩ thĩna ũrĩkũ akoragwo naguo? No mathĩna ma infection, no akorwo rĩngĩ na fungal infection, akorwo rĩngĩ yake ĩna mwena wa nja kana rĩngĩ na kĩndũ gĩtagwo balanitis, nĩ mathĩna ma infection magĩaga gũkũ igũrũ ngothi-inĩ kana rĩngĩ haha hameraga njuĩrĩ. You know, mau mothe nĩ mathĩna ma infections. Arĩa magĩa rĩngĩ no age tũbatata especially kĩga-inĩ gĩake. Yes. Icio nĩ viral infections. Na most of the viral infections itihonagwo. Nĩcitaga kina warts, kina HIV, most of the viral infections citirĩ dawa. Hĩndĩ ĩrĩa warora mathĩna ma warts, rĩngĩ ũkagĩa na ironda ciĩtagwo herpes kana herpes, wagĩa no kũmanage tũmanejaga. Icio citirĩ dawa, ndũkanaheanwo HIV. Ndũkane nĩ mũrĩte hena mũndũ na dawa icio. What we do is only managing the symptoms. Na nĩ gũtũra wĩthũaga, no hĩndĩ waigua nĩ wambi gwĩthũa rĩ, ũgĩthiĩ harĩ ũkaheo dawa ya kũmanage ya kũhoreria ũndũ ũcio. Mathĩna maya mothe tũraria ũhoro wamo especially ũhoro tũiga ũhoro ĩngĩ gonorrhea na sexual transmitted diseases na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ mũhotaga gũkorwo mũkĩmatreat? Yes, but most of those chronic infections na nĩ njĩraga mũndũ ngamwĩra ndũgakorwo na mahenya ta mũndũ ũroka na tũmathĩna tũtũ twa kina candidiasis kina yeast infection. Infection icio nditũ nĩ nyuanyuangaga dawa for a long time. Na ningĩ nĩciendaga a lot of confirmatory test. Wĩkara ũkĩroragĩrwo mũgĩthiaga na mbere na ndagĩtarĩ na ndũkanogio nĩ dawa na don't lose hope along the way. Because andũ aingĩ magaga kũhona mathĩna mau makina gonorrhea, syphilis nĩ gũkorwo matarĩ na kĩndũ gĩtagwo patience. Tondũ nĩ kũnyua dawa we for a long time ũkĩroragĩrwo kana rĩngĩ nĩ athiĩ nyihĩte ĩhana atĩa. Tondũ ũngĩkaga boti dawa harĩ ũgatiga kũnyua dawa hau ningĩ mbia gũcoka ningĩ upya. So nĩ cikonaga time karaihu gagũthondeka no nĩ ihonagwo ũngĩkorwo wĩ patient. Na ũnyua dawa kwagĩrĩire ndũgatuĩke mũndũ wa kũnyua dawa weekend ũgatigana nacio. Kana rĩngĩ no menya rĩngĩ athuri rĩngĩ twara tũcinyuagĩra ngari-inĩ. Kana weekend cinyuagwo nginya Friday. Friday. Nginya Friday. Citinyuagwo rĩngĩ nginya Monday. Weekend wĩ maũndũ-inĩ maku. Maũndũ-inĩ maku. No nginya ũkorwo na discipline ya dawa na discipline ya gũkorwo na ndagĩtarĩ kana ya reviews. Ndaigua nĩ wagweta yeast infection. Yes. Arũme nĩ makorwo na yeast infection? Yes, nĩ magĩaga. Nĩ magĩaga, but those infections tugaga nĩ iria citarĩ citugia mũno nginya gũthondeka ithuĩ enyewe. Kina candidiasis, kina yeast infection. Ũngĩnyua dawa kwagĩrĩire no ũcoke ũkĩtũrore kana rĩngĩ nĩ ĩrathirĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Icio citirĩ mathĩna maingĩ ta those STDs kana those chronic infections. Nĩkĩo njoke rĩu na harĩa thutha nĩgetha tũdiscuss wĩgiĩ premature ejaculation. Nĩ twadiscuss wĩgiĩ prolonged ejaculations. Did we? Nĩ ndagũtarĩria ndakwĩra nĩ connection ya set ya hormones kana rĩngĩ set ya njĩra yaku ya ũciari hena handũ hena miscommunication nĩkĩo ũtararĩkia. Okay, hena ũndũ nĩkĩo ũhoro wĩtagwo prevention. He ũndũ mũndũrũme angĩhota kwĩnjĩtĩkĩra kĩa nĩgetha ahote gwĩ-prevent gwĩkora na maũndũ maya tũraria ũhoro wamo mbere ya tũthiĩte lifestyle diseases. Nĩ harĩ kũrĩa wega, gwĩka exercise, kũigua rĩngĩ wĩna tũmathĩna ũgathiĩ thibitarĩ because nake mũndũrũme nĩ arĩ mathĩna ma gũthiĩ thibitarĩ. Angĩuga ena mathĩna mothe mambaga gweterera kana gwetereire ndimenyaga metagĩrĩria kĩ. Tondũ aingĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa gũthũkire, mokaga rũcinĩ rwa tene tũmakoraga hau mũrango-inĩ wa wabici. Ona ici nĩ thĩna wa igego na ti igego. Tondũ rĩu nĩ gũthũkanire biũ na mĩo nĩ kwarahũka ona hanini. Koguo aingĩ nĩ mokaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mathĩna makinya matingĩthondekeka anymore. But again, mĩrĩre yaku, mĩikarĩre yaku,
nĩ gũteithia mũno. Okay, rĩu rĩ mũndũ mere rĩ mathĩna maya mothe moka rĩ waiga nĩ treatable. Nĩ treatable. As long as wona woka ndũkagũre ndawa over the counter. Ukatorore thĩna ũcio wa PE umĩte ha, because the minute tweka kĩndũ ta investigations kana test no tũremenya harĩa thĩna ũcio umĩte. Twamba tũgathondeka the underlying cause, underlying condition yenyewe. Twathondeka thĩna ũcio harĩa umĩte, no nginya tũngĩmenya ũrĩa, no nginya ũngĩigua wega. Koguo ndũkagũre ndawa over the counter. No we prolonged we ndũkĩona we nĩ ũkena mũno ugithie mũndũ mbu wega hau. But nawe ndũngĩkena tondũ ndũrĩgĩkinya gatũrũ kohoro. Yes. Okay. Ndirenda twambe tuthie break no tugicoka nĩngwenda twambie horo igĩkorwo kĩndũ gĩtagwo fertility ya mũndũrũme na ndũrĩa marageria gwĩka kana then tuke tureho kĩndũ gĩtagwo lifestyle diseases nĩgetha tũtegũkorwo tũngĩmenya tũkũmũteithĩrĩria. Thank you. Twina Dr. Carl Mwai thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere tukĩrĩria na twĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa mũndũrũme na twambĩrĩrie kuma mwana na ũrĩa ũkĩrĩte ũguo na mathĩna marĩa matũnganaga na mũndũrũme na ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩtiritwo na ndagĩtarĩ Carl egũkũ kuma Kawa Health na nĩo magũtungataga na njĩra njega. No nĩ tũkwenda kũhoya ũtũtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩre hanini tu nĩ tũgũcokereria tũke tũthiĩ na mbere. Urerorera Kameme TV. Say you're sorry to Grandpa. No, it's okay, sweetheart. I love you, Grandpa. I love you too. Stop that! Stop what? What's going on here? Nothing's going on You're here. supposed to be neutral. I don't even know what that means. Oh, you have a winning personality. I guess I got yours by mistake. Kinda met someone. Oh, yeah? Yeah. What's this one's name? Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti.
Okay, thank you very much. Ugagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku ri thitina mbokoro gutuonia ni tukenaga muno hingo ciothe hindi gutunengera feedback yaku hindi tukwariria hindi twika maundu maria mangi mothe thiini wa tabara ya riri na ugima no mothe turathi na mboko tukirohoro wigi muturire wa mundu rume mathina maria tunganaga na hamwe namo na twako tukira hi maundu kuma mwana maundu maria tunganaga namo na tuiga tugicoke ni tuko tukiriria uhoro wigi fertility na dagitari welcome back ni tuko tukiriria uhoro wigi mundu rume maita maingi hindi mutumia aga mwana ri of course most of us tugani mutumia utari fertile mundu rume ni ari fertility yes ni ari fertility na ari fertility mututaga primary infertility na secondary infertility na heri ndũngenagĩra muno ni platform ici mutuheaga because atumia ni twarumio na mathina ma infertility thĩinĩ wa mĩciĩ atumia ni twarumio na hau mbere hanini until mũndũrũme okire kũmenya nake no akorwo na mathĩna maya gwatuĩkaga hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya kĩhiko-inĩ kwaga mwana no mutumia wina thina kwaga mwana no mutumia wikite maundu moru ngani akite daga ni ekite na huthirite family planning ngani ekite but umuthi at least kuna enlightenment mundu mwe na kinyaga mwana so ni akona mathina ma infertility either primary kana secondary ni twambirie primary ni kuga mundu mwe uyu uri kuma aciari ndari agia mwana ndari agia na mahinda makoro akigia mwana because hinde oka thini wa clinics tukuragia tu hinde mwe kwa mathina ma infertility na mutumia waku tukiwa history ni ngukiuragia okay mutikigite mwana na mutumia uyu wanagia na kana kangi na hau mbere wana tukakihingũranĩra wana haro ihu tukakihingũranĩra ngoro angi ni makiaragia tu because hinde moka murinyi tukoo tu on a very neutral ground tukoo tukihingũranĩra ngoro tondũ mutumia no turikimuria maundu make personal wanagia na mwana ũngĩ wanaruta nda wanakorwo na kana ringĩ gagakua you know such personal information ni tuka consultation nayo so mundu mena na mathina ma primary infertility akondaria mwana thina muturire wake because mundu meni ari kindu gitagwo mbegu cia mundu rume that is the major fact hali mundu rume hindi aragia ciana no akore geta na mbegu ena mai mametagwo semen ni marathondekwo few from the prostate glands prostate glands ni thondekaga semen ni ikuaga mai ikuaga mbegu kuma gugu ithondekagirwo ikarehe kuri mutumia mako matirathondekwo ni marathondekwo mai ni marathondekwo no gutiri na mbegu cirathondekwo thĩinĩ wa good ni hari difference between ya wameta atia mai semen na mbegu cienyewe sperms na mbegu cienyewe na sperms there's difference semen ni yumaga mbere semen ni yumaga mbere kagira mbegu nigetha atore kuri mutumia so no college athondeka semen peke yake sithi wetha mbegu kura cigakora ni blank hatire kindu ku mundu akona semen na mbegu ndari na mbegu na mundu ucio ringi akorwo mugondo cio rimagora kwagiriire kugu convince mundu rumecio kumura ati ndangihota kugia ciana na arari mamugunda na gacokera berenge na no igukinya kirere to uyu ungi na gukinya kirere kill me shock me ndugi muiguithia ati ndangihota kugia ciana kote ni ahota kuruta kwagiriire hano hatukaga tukera mundu mino nginya tuhe mbegu ciaku with a very good way na matigagitigire ni ndwa kurutia na tonde ciragia kurutwo ate oria bugikaga watu nagira mbegu icio ri turora maundu maingi muno kana ciina mirimu kana cinjiganu kana kwina mbegu nguo kana kwina mbegu cithondeketwo uria ciagirire because mbegu no nginya korwo ina shape ria yagirire nigetha tukinyira mutumia no nginya korwo ina pointed ina kamwiri na ina tail kugu no ikorwo ringi pointed na ringi ti round na nginya korwo ina tail tail ita na muting'oe korwo ringi na muting'oe kugu ndingihota go swim ingiciukaga cirĩ nguo nirathondekwo no rima iri ngu irathondekwo yakwo ringi ni ndwaru irathondekwo kwa gitinjiganu mundu ucio ngata kwa kia ciana hufa infertility ya muthuri ni korwo iri ku either primary or secondary so primary ni maundu maria tukuga basic mbegu itina ikuruka ndarathimirwo kana maundu maria makiri ma mundu rume then to this wameta secondary yes okay ni mundu wanagia ciana thiro kihiko giake no ni akinya ringi ni ahikani kana ringi ni maretha ciana ingi no matirona ringi no ko ni agite ciana cia mbere na gaicoka kihiko-ini kingi na gike ni agire ku ecirege to ni agite ciana hau mbere ndabati koga mwana hindi ingi na mathina ni mokaga mbegu no cia guthondekwo uria ciagiriire no koringe kinywa thigara muno akinywa njohi muno akoringe na mathina ma obesity akoringe ena mbegu hena kundu tuna kindu gitagwo retrograde ejaculation when araigua ni arikia no gutiri kindu kiima kana kirima kindu kinini muno cigacoka thiini wa bladder kugu acoka kurutana mathugumo you know mathina mau makoraga athuri yes agine kugia na kindu gitagwo mikiha ndiratwara mbegu ya kwagiriire mathina mau mokaga ona mathina makora ringi mbegu cirĩ nini ringi ukora ringi na mirire yaku kana ringi hena gathina gakunyitite uhoro wa cancer uhoro wa prostate enlargement maundu tonda kurora deeper investigation tukamenya niki gatwa mundu cio akora anagite na ciana thiini wa uhiki wake kana ringi na hau mbere hanini no thaici nyaraga ciana
so ni kuri kindu gitagwo secondary infertility thini wa mundu maita maingi muno hindi ari ngikuona ringi andu nimagea na kindu gitagwo infections wira wao ni guthie ringi counter guthi kwigurira ndawa. What do you comment about it? Na rumingi tige ona mathiaga over the counter tumetaga OTC over the counter tige mathiaga tondu aingire metigira guthi kuheana mathina mao. But again ugututhiete tuthitio wega lately arumene maroka nginya mena mathina ma infection aingi magura ndawa cia infection kana ndawa cia kuongerera hinya because ndenda guthi kwaria mathina make kana kuga ni nderethwa muno ni ndauta mahira ndauta thakame. In fact hari kistora nayo juzi mundurume arutite thakame nyingi muno handu ha guturura kiria mundu aturura mundu magaturura thakame, you know. To kwina mathina marikuo, so ni atigira guthi gutariria thina ucio wake. But again mathina mo marikuo no ka thifitari ni guthondekwo na ni ukuhona. Tike tutie kugura ndawa over the counter ni gwitigira guthi kuga mathina maitu because haria wathie kwa investigation kana ringi wathie kwa consultation ni wikiro test na ni kumenyeka thina waku uhana atia. Okay, nike tuongere no gata kaundu ati kwina arume maguraga ndawa cia kuongerera thing'a ni kiuikaine here na thina wa gukorwo kigura ndawa cia kuongerera thing'a muno na ni ndawa huranaga nayo muno tondu ni ndawa irehete mathina maingi muno thini wa micii na thini nginya wa society. Andu gukua, andu angi kugia na stroke, angi kugia na mathina ma ngoro, you know. Dawa icio one mundu cio athi kugura dawa iyo njugaga it's okay athi kugura dawa tondu ni enda ringi gu save kihiko giake kana ni kurigo ni uria egwika na ni aremirwo ni gukorwo ngi makiona na mutumia wake. But ni wega mundu amenya ati ti wega guthi kugura dawa icio because most of these people maguraga dawa icio ngugi ni andu desperate. Mutumia ku ni akureheire mathina maingi muno mutironana nake ni uraigwa you not a man enough, you know, na ni uraigwa ni uria ugwika so ugeci the solution you have ni guthi kugura dawa icio. But ni andu anini muno mathia kugura dawa icio cia kwiganithia ni andu anini muno maguraga kuwa andu magura dawa icio makona tumathina twa cia uhoro wa kihiko ni kimagura dawa icio. But it is very dangerous. For example no colleague we family ya umite ni mathina ma lifestyle diseases na risu tumetaga risk factors matifati kuhuthira dawa icio at all. Tugene gwitu kuria ni nyumite kana ringi kuria we umite kwina that ka history andu kugura mirimu ya sukari, pressure, cancer and all that na duramenya risk factor wanyo dawa ukagena na kindu fact kana ringi risk yo gakora iguru muno na no ukue tondu ramenya angino ni kugia mathina ma stroke angino ni kugia mathina ma ngoro kuigwa mundu ngoro yake ni yanehire ngoro yake ni yakiri atia angino ni kugia kindu gitagwo rupture ya mikiha hindi ahuthira dawa icio. Dawa icio citifati kuhuthirwo over the counter at all. Wagena mathina macio uka thifitari ndagitari ni ukuhe dawa kuringana onako no kuheo dawa icio tondu cikiriku thini wa matuka but ni kuheo dawa icio kuringana na uria wathii uhana kana ringi ni kuheo dawa na dawa ingi ya kumehoria koguo ndufati kumigura i waika tondu no kuona nge no rehe mathina maingi muno. Are there natural ways mundu angihota kuhuthira kuongerera thing'a tondu nini njitikitie mundu uria ugakorwa akigeria kuhingura kanitha na ithu arume atwire tuthie kuu uguo ni ari tuongagirira thing'a tukoya moko kuu iguru uguo. Is there the natural ways? Yes. Mirire yaku, mikarire yaku, exercise, you know, yongagirira a very big percentage iringi matoi. Especially mirire yaku enough gukorwo kiongerera thing'a every day thini wa mwiri waku. Nike tukihoro wigie mirimu iria i affectaga lifestyle diseases iria ci affectaga uhoro mundu kugia na hinya wa undurume ni iriku? For example ni diabetes, hypertension, mirimu ni koragwo iri iguru muno ku affect uhoro waku wa libido kana ringi tumetaga LSD, low sex drive ni irehaga muno thutha mutheri after kuhuthira dawa. But jugaga most of the time mirimu ino irikagiririo gu ni ndwa negligence. One ni huthiri wa dawa for a long time na nyendete kwari na athuri acio muno na ingi matimenyaga atiriri hindi ya tuka diagnosed na murimu wa sukari na murimu wa pressure ni ufati ukogithia reviews each and every time no andu ingi mekaga atiriri ore wa diagnoseiro ndawa iria wambirie nacio ndugacenjia na nduramenya kana sukari no ikurukire kana no wabatire. One, what put your organs under risk. Number two, ona mwenye kika kiugia kwa colleague no gikire tuke important because wabire na sukari cio iguru muno tuke 29 uturito nyute dawa cia 29 na of course dawa icio uranywe cia control sukari cio ke normal kuguo unyuite dawa ici cia uria wabirie na murimu ucio miaka 10 nduroragirwo. So what you're doing urathukagia mikiha yaku nugathukagia organs ici turafatara hindi muno na mutumia waku. Kuguo the best thing ndenda kuga atiriri reviews uri ndagitari shoka tuke tuthime tumenye hari ukinyiti either ni gucenjerio dawa please go. Wewe ndagitari ukamuthenya ungitorore ningi ringi tumenye hari sukari waku ukinyite kana pressure yaku ikinyite ndagitari akuheaga dawa kuringana na readings iria urathoma. Wewe ndagitari gura ka machine gaka uheage readings ciaku o muthenya gura machine iyo hau no tungihota guguteithia no unginywa dawa continuously
ndurathie reviews nduracenjerio ndawa no rigia na mathina ma turarĩrĩria so koguo nĩ kwĩna ndawa ũngĩnyua especially cia mũrimũ fulani ũrĩa wĩna guo ci affect inya waku wa ũndũrũme haya mũndũ no akorwo ena mũrimũ wa cukari na akonera perform gĩtanda-inĩ yes kũrĩ andũ makoragwo marĩ okay na kwĩna mũrimũ wa cukari but nĩ ũndũ athiaga reviews na gacenjerio ndawa mĩkiha yake ndĩrathũkanga nerves ciake citirathũkanga alithiaga kama kawaida any chronic disease in the chronic disease neta kina issue infections rege kina STDs STIs no kolegiwe na no yako chemotherapy no yako radiotherapy no kolegiwe na obesity ni ile haya mathina macio but the beautiful thing kana odole mwega muno rikuo any other in a condition at least na dawa ciukite cia utwarana nayo nigetha ko perform kwa gĩrĩire as long as we yumirie na uke thibitari reke tũrehe horo wĩgie kĩndũ gĩtagwo mũrimũ wa mũthiori nĩ kĩ mũrimũ wa mũthiori ni prostate enlargement na nĩ thengio mũno nĩ kũnjũria ũguo because andũ aingĩ moĩ mũrimũ wa mũthiori nĩ cancer mũrimũ wa mũthiori ti cancer na andũ aingĩ matikĩrĩte hĩndĩ gwatuka arũme makarorwo ũhoro wa mũrimũ wa mũthiori aingĩ matiyũmĩragia tondũ ĩrethagwo nĩ cancer mecirigia nĩ cancer na guthi kurorerwo no guthi kurorerwo riri readings cia kure cihana atia cia mũrimũ wa mũthiori kana rĩngĩ we under risk ama you not under risk ku andũ aingĩ kĩrĩa mekaga rĩ nĩ gwĩtigĩra ndagathi kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkũnyua kahiũ you know that kaũndũ kũgerwo atĩ ndathi kwĩ ndagĩtarĩ no nginya mũrimũ wa mũthiori ningĩ thĩnjwo mĩaka yakwa nĩ thiangire that is not the point mũrimũ wa mũthiori nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ prostate enlargement okay nĩ teta mũrimũ wa mũthiori na nĩ ũrehagwo rĩngĩ nĩ kwaga kuonana kĩmwĩre kana rĩngĩ ngayo kaimba for different reasons nĩ tũmĩtaga prostate enlargement kuo njigua andũ makiuga atĩ mũndũ mĩangĩaga sex koguo no arware mũthiori because one hĩndĩ glands icio rĩ hĩndĩ ciruta semen ĩyo rĩ ola cirathi cikĩrutaga kana cikiemtaga kana tuge gĩthondekaga kĩndũ kĩerũ every day nĩ nyihagia risk handũ haikara that act kana ikara ukirutaga mai macio maita maingĩ nĩ nyihagia risk good ndenda mbere tukugetwo feedback hane mũndũ gwĩtwo Mũchai Tombe tũyũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ nĩ mathĩna marĩkũ common nĩ ũkoretwo ũkĩona mena andũ maybe you can address to an opportunity mamũndũrũme marĩa common mũno ona hatarĩ na infection rĩ nĩ ũhoro wa LSD mũndũrũme kwaga gũkĩria kĩĩga nĩ tũmĩtaga low sex drive ngati hatirĩ ũndũ makagia mũndũrũme ta ũcio ũndũ ũcio nĩ kĩengwe tondũ mũndũrũme ti ũndũ mwega ũramakĩtie producer ũmwe gwĩciria ĩkorwo hena tarĩ disaster nĩ disaster mũndũ araigua mũndũrũme nĩ gũperform ĩyo nĩyo igo ya mũndũrũme ĩyo nĩyo igo na nĩ aigua mũndũrũme tukaga aiguaga the inner him mũndũrũme thĩinĩ tigo tũrona igũrũ tondũ no tũkĩone mũndũ wĩna thuti ĩka icio ĩrĩa kũrĩkagĩrĩria ararie toma thuti gũkuĩkĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩhota no gũkanyakanya ngugi ũyũ tũrona igũrũ the most important ngugi nĩ ũcio wĩ thĩinĩ wake ũyũ tũrona igũrũ it's okay but we mwenyewe we nĩ ũbatiĩ kũigua niĩ mwenyewe thĩinĩ wakwa ndĩ okay atĩ ona ingĩcemania na kana rĩngĩ thaa ici ingĩigua nĩ gũcoka nyũmba thaa ici ona hatirĩ no gwĩkoro kaũndũ na njige kaũndũ kega LSD nĩ hinyagĩrĩria athuri aingĩ mũno angĩ matarĩ na know-how ya kũmenya kũrĩa ngũthi ndĩ na mathĩna maya angĩ nĩ gũkira na ũhoro ũcio nĩ gwĩtigĩra kwĩyumĩria but LSD nĩ hinyagĩrĩria inyuĩ kawa health nĩ mũteithagĩrĩria arũme mũno I think tondũ nĩ mũtũhete platform ĩno tũkorwo tũkĩarĩria athuri I think it's the most percentage ũcio nĩ gũdutaga mũno because andũ disaster gũciana mahana ta marahingĩrĩirio handũ tarĩ gũtua maratua kiugo thaa ici yes it is because mũndũ matiraragĩrĩrio mũno tene but the minute mũndũ ũcio amenya atĩ hena handũ ingĩteithĩkĩra andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno yes is it treatable yes it is treatable as long as you come tumenye thĩna waku umĩte ha the root cause ya thĩna ũcio ona ngĩ no ge kũnyua ndawa ona ngĩ nĩ psychology angĩ ona no rĩngĩ nĩ economy na mũndũ ũcio oka rĩngĩ twaranĩria nake tukaranĩria tu to nginya angĩ tũmũhe ndawa twakĩmwĩra ambe ũthiĩ ũgerie ũũ no angĩ nĩ conflict thĩinĩ wa mĩciĩ you know mũndũ mũũ woka weyumĩria ona ngĩ to nginya ũnyue ndawa sometimes okay na mũndũ nĩ egũcoka ona tũragita tũrĩa tũkuu no tũcokio raini imagine ndũgetere betiri ĩkue biũ na kwa betiri yaku nĩigua kind of cells cirathi cikuĩte ũgatũmenya tũngĩcenjia cells icio gwĩciria Mũchai nĩ ũraigua rĩu tũnengere feedback
nigetha ukorwo akorwo wena urenda gukorwo gituri ni wega tukianiria ni wageithio ni mheshimiwa Gathe wa Njeri. Oh, nimesalimika sana. Ni atwira muno ni wageithio ni mundu etagwo Joeli wa Kanegeni ni atwira muno kuri ndingi muno maratwirorera haha uguo na ni njui maundu mothe me ukorwo me mega tunengera feedback na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega. Hi, I'm from Narok, from following Kameme, asking where I can get my erection in has drastically dropped. Wengine kumuuliza he is like rafiki yake I became okay. Ucio ni mutumia rigate okay nikituge ni mundu na riri thina wa kurugamia kiga giake ri ena thina wa kurugamia kiga riu arathi agicokaga na thi thina wake ni uriku ucio ni fati kurorerwo niki because the no should roka hatari na gitumi. There's a reason iyo tugenda kumenya niki because itumi ni nyingi koguo ona ni fati kumenya ikora cimbaga macembe matatu ni mathi maikurukite no nginya turore but no mari mundu me fati gucimba macembe maigana atari na roni o mari angihota atari na roni no githie thi wa ndagika 7 o ri mwaka hura ndagika 7 kana kieganithia na 10 uguo. Okay, thank you Musai no igwa haya tuthii undu ucio ungi turie kiuria tunengera kiuria kiu kingi nigetha tukimenya no na okay niko na ramps kwa testicle okay ni kunywa dawa cia kawa 1 month zikuisha anyure dawa cia kawa gwathire atia kawa niko ni afati gucoka okay turore tugire kwenda kindu tagwo ndukanywe dawa na rige one lamps ndunginyura dawa 1 month ni afati gucoka turore wasihana review agimanyuaga ageterera one no kole yale lamp nene no gyo ke review tumenye hali akinyete ona uri ni ndagitari ongerere mbeca cia kana dawa tuthi na mbere na dawa ni kugu acoke nigetha korwo because most lamps tuheanaga dawa 1.5 months to 2 months okay thank you korwo na kiru genda guturia ni wega korwo gituria niga tuko tugucokeria kwena statement cikoragwo guku ona guku protein na ki ati ni muthuri wakwa athi yake ndaikomi is it real ni gukuringana na quality na quantity maita 10 na mundu ucio ena undu ekaga undu ungi muturire-ini wake ndio cio undu ekaga no riu ri ni tubataga kumenya ati ona ici 10 ri quality hana ta kana gukirikio rikitie you know ona kono ugithii kindu quantity kindu kiega good neke tuka tuyuria atiriri performance ya mundu mene affectagwo ni age yes ni affectagwo na ni njira mundu ngamura we tondu and this is the important ya kindu consultation woka na miaka 60 ri ndurabatara guthondeketa mundu wa miaka 25 koguo tuguthondekaga na miaka yaku one ukakawa health worker kindu itagwo triage turore miaka yaku turore kilo ciaku turore sukari kana rege pressure tuke urinalysis turore mwiri waku no hale mundu ora kujia atiriri ni ndagitari ni ende mwanake ndathia mafuti 5 no we tuguthondekana mwiri waku uri ohana no twaranirie nawe na miaka yaku koguo ndigigucokia na riri reke tu discuss mutari utari producer witu tore na miaka 40 ri Mucai afati kumenyerera atia Mucai afati gukorwo okay Mucai ni alime biu ndaka kigwa gwe na hani ntondo guti undu munene we angigika thank you tugucokeria ngatho cia manyamano kwina riri kwina mundu iga ati ni akoragwo akigwa ruo hindi ara ejaculate thina ugikorwo ari ki ndufati kuigwa ruo ukiejaculate at any single time ufati gukena no ti kuigwa ruo tigo kuhinga maitho kigwa ruo ruingi muno ati ukaririkana wakinya hindi ya kuejaculate una ruo ruingi muno no kwina mathina ma infections kana kwina turonda thini wa njira yaku urethra yaku ya mathugumo tondu one thing ejaculation ile ni pH yayo kana cumbi wayo koguo ikito koguo kahutie turonda turia ukaigwa ruo ruingi muno so most probably an infection ena mutumiri gate muthuri wake ri kiga giake gitirugamaga wega biu ucio nake thina niki ucio ni mutumia mwega ratetera muthuri wake hena ndawa angiheo hena ndawa angiheo na ningena ni atumia ucio matetagira athuri handu wa gwiciria plan B ucio ni mutumia mwega hena ndawa muthuri wake angiheo no ndakagure ndawa over the counter what is supposed to do ni gukatuthime tumenye aragukorwa ki handu ria kwagirire niki assume you are the guest then you are main conference assume you are what message you get out me especially to wakiwa mundu meigo yake ni ukorwa akiona na kimwiri na kuigwa na simba masimba wega message ro ikorwa nayo ni iriku kuri men message ko dena hari mundu meri angigwa
mukubiri wake ni wacenjia wandageterere gukorwo ringi agithie na hau kabere hanini ati aiguage riu ningi ni akuire biu. Another thing onake mundurume ni abati kwiyumiria hindi agia na thina to mutumia ugia na mathina the minute wiyumiria wi mundurume onawe ni gutaithika ungiwa mwiri waku ni wacenjia either ni muthugumira waku ka ringi ni horo wa kihiko kana ringi ni mwiri waku ni gucenjia no nginya weight yaku ni racenjia drastically ni bati kwiyumiria to onake mundurume ni agia mathina no aingi makuaga na thiini oro no mundurume iguru so the best thing ni kwiyumiria uketwaranirie na ateithika ni njui ni kore mundu mukenya ni hende turona na mutumia yakwa kimuri ni ndikoragwo ndina hinya no ingihitia nyume nja ya game athie nja ne guperform wega mundu ucio ni thina uriku enaguo psychology psychological is in mental because acio no korige makona conflicts no ko mutumia yake ndagichagiria timu ya mufira because no era tumenge moe wahika wakiwa muci ucio no wakinya ndui no ndungi ubatie gwika no agithina na hau njokoraga timu ya mufira ni racangirio muno na nginya rakora mundu mchangamku mundu ragubatara rucio rungi you know na sometimes ni juga nginya atumia athuri cio komena mathina macio thiini wa meci wende atumia ni tuhetagia wende twakinya thiini wa bedroom citu it is never that serious tete ni tukaiga umuthukuma sandira ni he mutumia uma haria mbere akihujia akinya gwake mucii ri timuhujia ini mo mutumia ucio kuu ni gwake na mafati gukena na muthuri wake mafati gukena so atumia ni moya gohoro wake iko very serious and especially atumia ringi tukanitha-ini muno kiga kiu kibati kumenyererwo atia kibati kumenyererwo both of you ni munye mufati kwaranĩria hena gathina ringi hena gathina oro gothe have an open talk na the minute wagia na open talk uhoro wake hiko kianyu na hindi twarĩtie uhoro wa stages resolution stage yenyewe hadi mufati kwarĩria mathina manyu ni muhotaga guchangamka the other time riu gitu kiuria giakwa kia mwisho niwe ni atiriri tunagera kiuria gikorwo na kiuria nigetha tukorwo tugithi na mbere ndigakorwo no ciakwa ndiroria mucai nigetha mundu ikorwo na tuuria araturia wikira ta okay inyihite yumanaga ndirona wega hari nirona we daktari wikira adawe inyihite ni tumaga mundurume anyihie hinya wake okay wikira inyitite adawe inyitite ni tumaga na nikyo mwirago mukire group free na hindira we free ka free hindira ta na handu uragithie wikare we free na nikyo ngai obire mundurume anatomea mundurume eja tubira nikyo ringi twikora twina kuunja mundurume obirwo ni ngai akorwo free na ndaganyitie wira ucio muno tondu ni uriha mathina one thing mekire ne bata ukorwo very relaxed ikorwo ikigira kiriro kiagirire na ikorwo gi free ni gubatara gubundithio na arume horo wigi kuonana kimwiri ta tuhutiri hanini horo stages icio roiga horo acio na ni wendo ngi mafiraga ni undu wa gukorwo ringi matio ni kuri stages ari mundu taro igoro wa stages ari guo mothe riria mbere stages hiria muno na mundurume kana mutumia waku cikorwo cirinya okay 4 of them ni hari kuharaniriria hari inyue kwanza arume we are very poor in that ndonie mundu giandikite te Kikuyu men no mangehota kugecia na ikumia tari akisi mutumia mulima I don't know the truth mulima kidogo tufuze tafadhali preparation yes hariria mundu ucio not necessarily muri onake even ona muri okuria muri I mean ndiaria guko kientice mundu ucio nigetha ona kona memories na kona hormones yakinira changamka mutumia ucio then there's something called plateau no turemo ni kuhariria kwari horo wa kuhariria muno haha tondu okay tuthio ndu ucio plateau ni gukiuga hehende kinyaga riu hinde muharaniriria ri emotions cianyu ciguru nginya kuhia kwanyu kwi iguru takamenera cera muno ngoro nginya ni korwo ikihura extra nginya karigwo kana mundu no karigwo kaya kirwarire na ni ho igwa andu ngi manyuite dawa icio ni makinyaga hau ngoro kahora yatengera muno tondu normally ni ho igwaga another soldier has died in the line of duty Kakamega mundu ucio atari nyuite dawa ni huraga makiria imagine yongereirwo ni dawa icio koguo nikyo igwa ringi ngoro ni yakinya handu ya rugama tondu ni hurire muno ya noga ringi nginya ndehota kurehe thakame kirutaga igakira ino tumeta plateau nao muthiro kahora hau niho igwa nginya ndu mahenanagia maundu mothe kwandikania ninge kanenge ina promises then tuthio ya gatatu ya kurikiriria nayo just go slowly ndoko na ihenya araniria ibado mwaraniria mugikinya solution no muri discuss ure guthire na no ngino muri kiria thani ingi inyue takawa health mureka ate nigetha mututeithiririe thu arume tukirikiriria twenda kumuthikiriria makiria twe mwira mwiyumirie tuke tumuhe dawa turore mathina manyu uria mahana
because hida mwe yumiria ni I think nyendete mundu akiyumiria. That is my key point. Mundu eyumiria ndukahurira thimu kenda gutumire dawa over the phone ukawe yumiri tukitwaraniria one on one. That consultation ni teithagiriria mundu na niho treatment ito yambagiriria mundu wothe hindi wathi kuri ndagitari mukoro mukiaraniria hau niho treatment yambagiriria. Ni jwe bara nyingi mundu igiko ndine onendo makiuria ha onekaga kuno utunganagwo nawe ku. All right. Ni gukoro ngimahe namba yakwa na ni ngukimea haria ngoragwo ndi ngoragwo na Kawa Health Clinics na nitukoro kundu gwitagwo Kasarani hakuhi na Naivas ya Kasarani twithika hakuhi na G4S na twi kundu gwitagwo Naikuru Highway Towers twi kundu gwitagwo Nyeri twi Naivasha twi Murang'a na twi kundu gwitagwo Kiruguya ona Mombasa twi kuo. So I think the best thing mundu ni ahurire thimu ni that demuhe building na muthenya ngikoro ngimucerera. Okay, namba cia kucia thimu mundu agenda gukinya ngiukinyira ku. Aya, okay. Namba yakwa ya thimu niyo 0726 331 747 0726 331 747. Yes. Eyo niyo namba yaku. Mundu agikuhura ne gukinyana neyo. Eyo niyo nginyita nayo. Ciugo ciaku cia mwisho. Ciugo ciakwa cia mwisho ni kuga mundurume eyumirie andu amena mathina oro mothe. Kawa Health it's a general hospital lakini tuko na departments itiganite ukatuhurira thimu thina ungikorwo wina guo twaranirie hote gukorwo ngikwira hatu gucemania nawe nigetha nawe uteithike. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno ndagitari tondu wa gwitikira gukorwo gitwariria ona gwitikira gukorwo ugiuka nigetha ugayane hamwe. Ni tucokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo ucio tukenaga muno ni tondu wa uhoro ucio na uke hindi ingi na hindi ingi na hindi ingi tutuko tugiteithiria mundurume. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tumana ndagitari Karo guku thii kuma Kawa Health na twako tukiri horo wigi muture wa mundume na mundume matungana na mundurume.